Kaunti-inĩ ya Kajiado rũrĩrĩ rwa Ukabi rũkoragwo rwĩkũranĩire harĩ kũmenyerera na kũrũmia ũndũire wao, hoka nĩ mwĩhumbĩre, mĩikarĩre, ũrĩithia wa mahiũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ĩndĩ taũni-inĩ ya Kiserian, Kajiado ya rũgongo, mĩrũri, ũgemu wa matonyo ma Mũgĩkũyũ nĩcio iratũnyita ũgeni gũkũ, na wa kũmakania nĩ atĩ anake atatũ na tũirĩtu twĩrĩ nĩo meigĩrĩire mũrigo ũyũ wa mwĩhumbĩre wamo. Nĩ wa browni magũ symbolize Gĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩkagĩra ũguo tene. Hihi gĩtũmi kĩnene kĩa maya mothe nĩ kĩrĩkũ? Maratũtarĩria rĩrĩ no itemi rĩa gũtigĩrĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũrahuka. Mbere nĩ wĩra nĩguo ũra take part mũno nene, tondũ ũrakora rĩu ũrathiĩ gũbundithia mwana cukuru etagwo Kĩnuthia, no nginya ndangĩhota kuga nginya rĩtwa nginya ngeithi ndoĩ. Rĩu tũkang'ang'ana na ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya igũrũ wao, nĩguo ũrĩa twathiĩ kũmabundithia nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ tũramera. Ũgakora mwana ndoĩ Gĩkũyũ ona ha, ta gũkũ rĩu Kiserian ũgakora tũrabundithia Maathai ũguo kũina Gĩkũyũ, nona ĩgakorwo rĩu ĩ challenge nginya kũmuonia nginya kũnyita mũthĩgi. No tũnyitanire tũrĩ othe andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, tũnyitanire tũrĩ othe kũrorana ũyũ ndahana atĩa ũyũ ahana atĩa, na tũhũthĩre njĩra nyingĩ, imwe yacio ĩrĩ ta kũina nyĩmbo ici cia ũndũire, tondũ nĩcikona ndũmĩrĩri cikorwo cigĩtũma harĩ andũ rĩrĩa cirainwo. Na kuona makoretwo magĩthiũrũrũka mathukuru-inĩ matiganĩte oro ũndũ ũmwe na magongona-inĩ matiganĩte, matarĩirie kũrĩ ona mĩhĩnga makoretwo magĩtũngana nayo. Ũndũire nĩ ta kwendio rendio, kĩrĩa nĩ kwendio kĩrendio. Ithuĩ rĩngĩ rĩu wakora mũndũ aramenya, mũndũ aracokanĩrĩria andũ ake akamarĩhia 5,500 amahe kĩrĩra, rĩngĩ ena kĩrĩra kĩogomu, ithuĩ tiramenya. Athuri a Gĩkũyũ no nyende matũbundithie nginya meaning cia nyĩmbo ici, tondũ ũkora tũrabundithia ciana nyĩmbo ingĩ bakora nĩ cia andũ agima na ingĩ cina waganu, nona na rĩngĩ tũtikorwo tũkĩmenya meaning. Na ta haha Wanjikũ na Muthoni arĩ kĩonereria kĩa imwe ya mĩhĩnga ĩno, kuona no makũye nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ, ĩndĩ kwaria Gĩkũyũ gũkamaritũhĩra. Singing is my passion, so ikifika kwa kuimba nitaimba vizuri, but ikifika kwa kuongea, sometimes mamangu na babangu wananiongeleshanga Kikuyu, like ukiongea naweza understand. Okay, unapata masanya tunaimba ndio unaongea unaelewa Kikuyu kidogo. Hihi narĩo itemi rĩa thukuru na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ rĩrĩkũ harĩ kũrũngĩrĩria rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ? Tondũ na the CBC nĩrenda tũkorwo tũgĩpromote ũndũire mũno, the competence based education. Na njĩra ĩmwe maugaga tu promote nĩ mathaa ma harĩa hwaĩ-inĩ harĩ mũthenya wa societies, clubs and societies wa Wednesday. Koguo magoka mũthenya ũcio na tũkamongerera thikũ ingĩ. Twende ona aciari aitũ atumia makorwo makĩarĩria ciana ciao cia airĩtu, tondũ ciana cia airĩtu tũtingĩmarehe kũrĩa kĩganda-inĩ, tũtwaraga citũ cianake, rĩu acio nao magakorwo na atumia na merute. Toguo ndĩrona mareruta kũina, na tukona nĩ ũndũ mwega mũno makiruta kũina nyĩmbo citũ na Gĩkũyũ, nĩgetha nĩmegũthiĩ makĩmenya kwaria Gĩkũyũ na makĩgĩa na mĩtugo mĩega ya Gĩkũyũ. Ndona ũguo no ihoya ndĩhoya, tondũ nĩgũkorwo o mwaka nĩgũkorwo na festival ya Maathai, na gũkĩanda makanyitana othe atarĩ kũrutithio maruta ma mbeca. Rĩu tũngĩhoya tũkorwo na event ta icio cia Ũgĩkũyũ, tũgoka tũkaina, tũgakenanĩra, tũkarĩa, tũgabundithio. Tondũ rĩu mũndũ rĩma nĩ ũgakora nĩ mĩaka nĩ mĩthiangu na kĩrĩa o ndarenda gũcĩa na ithuĩ anini, tũgũkorwo nĩguo tũrathiĩ tũrĩte biũ. Nyĩmbo na marebeta nĩ imwe cia indo iria cicangagĩra hanene kana inyitaga itemi inene harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũire nĩ warũmĩrĩrwo, na gĩkĩ arĩ kĩmwe gĩa kĩonereria kĩa atĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ no ũrathiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a Ũkabi-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian, Kajiado ya rũgongo, Ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ndakĩrĩkia wega niĩ Wacuka.